Atongoria a ngathĩ citiganĩte kuma kaunti ya Embu nĩmakumithitie ikinya rĩa kwamũrithwo kwa mũingĩ kuma kũrĩa marekaraga matũra mamwe ma wondi ya Makima mwena wa mbere ya itherero na arĩa mariganĩtie na ndemu ĩrĩa ĩhũthagĩrwo gũthondeka vinya wa thitima ya Masinga. Makĩria ma ekari 800 nĩmahamũrithirio na nyũmba ciao cikĩmomorwo nĩ maabitha a rũhonge rwa Tarda ciumia 2 thiru na kũrĩa rĩu mambĩte kambĩ thĩinĩ wa cukuru ya Ndunguni. Kanjo ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK vamwe na kanjo ya athuri a rũrĩrĩ rwa Aembu Nyangi Ndirĩrĩri maugĩte ivoto cia andũ nĩ ciagararirwe warĩrĩ mawĩra ma andũ engĩ mathararĩtwe nĩ mũrimũ wa COVID-19. Andũ acio matwire kuo mĩaka mĩingĩ na igũrũ rĩa ũguo andũ acio marengatirwe kavinda karia gatarĩ kagĩrĩru, ona nkorwo no mengatwe nĩ kavinda karia gatarĩ kagĩrĩru, kavinda ka mbura, kavinda karaĩ na thĩna nĩ ũndũ wa wana ndwari ya COVID, tondu andu macokanĩrue vamwe uraithi wa kurwara nĩ munene. Undu ucio tukauga nduna tukenia. Athuri a Nyangi Ndirĩrĩri maugĩte mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ nĩmabangĩte gĩikaro na ateti vamwe na atongoria a kĩthirikari nĩguo kũgĩa na kĩvonia gĩa gũtũra kĩa ngucanio cia mĩgũnda, no mũcemanio ũcio ndwanekĩka kuona matiekinyia, makiuga angĩkorwo mũcemanio ũcio nĩwekĩkire gũtingĩrarĩ na kĩthagathago kĩrĩa kĩronekanire Makima. Rĩu thirikari nĩyũrĩtwo gũka na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtangĩkĩra mĩikarĩre ya ekari aya. Nĩ tondũ andũ acio nĩ twametĩte mbere tarĩki 12 March mwaka ũyũ, na ũndũ ũyũ ũracokire gũka gũtuĩka mweri wa 4. Maũndũ marĩa tũngĩarĩrĩria maĩ mau mamwe ma kũgeria gwĩciria igũrũ rĩa mĩgũnda ĩyo, kuga andũ acio maratũrĩte maĩ na thayũ, no rĩu aya mamenyerete gũkaga kũvoria mwaki ũrĩa makĩtie wambĩrĩrie kũvĩvia mũno. No kuna ina onda nĩ kwabatie thirikari kũvĩtũkĩra taranda indirect ũrĩa ũrũgamĩrĩte ndeto cia mĩgũnda nĩ CS Koronei, kamĩtĩ ĩyo ĩbote kũmenya atĩrĩrĩ, ũyũ atũrĩte aba, etagwo atĩa, haumĩte kũ. Andũ acio tũrauga thirikari nĩ ĩgerie mũno ya kaunti na ĩrĩa nene nĩ igerie mũno mũno kuona andũ acio nĩ mabewa gĩa kũrĩa. Akiaria ciikarori cia mbunge, mũmbunge wa mbere ya itherero Jeffrey King'ang'i nũũrĩtie thirikari gũtarĩria itũmi iria ciathirĩire ekari acio kwamũrithwa na nĩ atĩa thirikari ĩreka nĩguo kũmatangĩkĩra mavinda maya na marĩa magauka. Within what timeline shall the government resettle the IDPs, resolve the land ownership dispute and issue due compensation to the residents of this for these colossal losses? Kuna ekari mambĩte kambĩ thĩinĩ wa cukuru wa Ndunguni kwĩna wagagu wa mathomo kũthogwa nĩ ũndũ cukuru cikavingũrwo mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũku gũkĩririkanagwa thirikari ndĩrutĩte mũgambo wayo igũrũ rĩrĩkoniĩ ũhamũrithio ũyũ. Vandũ va Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwa Peter Mungai.